Gikuyu-ini thabarĩ ya gũthaitha mũgumo ũthame handũ ĩkoragwo ĩihũirwo nĩ moritũ amu magongona matiganĩte no nginya matabanio nĩguo mũgumo ũthaithĩke. Igongona rĩrĩ njino rĩtitabanagio nĩ mũthuri wothe wa kĩama no rĩtabanagio nĩ athuri a gĩkĩro kĩa Maturanguru, kuona mũtĩ wa mũgumo ũkoragwo arĩ kĩgongona kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Thutha wa gũthĩnja ngoima na kũmĩruta ta igongona, nyama yayo ĩcokaga gũcinwo ĩgatuĩka mũhu na ndogo yayo yarwo na igũrũ igongona rĩgatuĩka nĩ rĩetĩkĩrĩka. Igongona rĩrĩ rĩa gũthaitha mũgumo tondũ mũgumo ndũtemagwo rĩkagwo nĩ athuri a kĩama arĩa me ngathĩ ya igũrũ mũno, na nĩguo twatinda tũgĩka. Tũkiuma na igongona rĩu rĩa njino na nĩgetha tũthaithe wa Kĩrĩnyaga atwĩtĩkĩrie tũũthamie tondũ twĩna mĩako tũngĩenda gwaka haha kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Kĩrangi. Athuri akũrĩkanu kũruta magongona maya macokaga gũita ndathimi hakuhĩ na mũgumo itemi-inĩ rĩa kũrathima na kũingata maroho moru marĩa mangĩkorwo marigicĩirie gĩikaro kĩa mũgumo. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩrangi mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, kũrĩa athuri aya matinda magĩthaitha mũgumo ũyũ gũthenga nĩguo kũhe mweke wa aramia wa kanitha ũyũ wa Gathoreki. Mũgumo ũyũ nĩ ũracokete nĩ ũrakoretwo honge ciaguo ũkĩgwa bara mũno. Ta rĩu kahinda ka mĩeri 6 mĩthiru nĩ wĩrĩgĩte kũhinga bara ĩno na tũgĩũka ningĩ o haha tũkĩũthaitha na nĩwetha twĩtĩkĩre gũkorwo tũkĩũthengia barabara na nĩgetha arĩmi a macani, andũ hihi arĩa marathi mathibitarĩ na andũ arĩa angĩ makorwo makĩhota kũhũthĩra bara ĩno. Koguo mũgumo ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ wa mĩaka mĩingĩ mũno handũ haha na rĩmwe nĩ ũkoragwo rĩngĩ hengo ciĩguo ikĩgwa bara na ikahinga bara. Wendi wakwa nĩ tũhoe Ngai andũ arĩa magatũma mĩtĩ ũyũ kagwa na nĩgetha tũgĩe waramu ta ũrĩa baba abangĩte kũhe kanitha mũgũnda ũyũ na nĩgetha ũtuĩke mũgũnda mwega. Thutha wa kũruta igongona athuri aya macokaga gũtabania mahoya maroete kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga gũthaitha mwene Nyaga arathime igongona rĩao na rĩtĩkĩrĩke. Mũgumo ũyũ ũcokire gũcanwo na Karengi maita maigana ũna mbere yaguo gũtemwo hatarĩ igongona rĩngĩ kuma mũthĩ wa rũciũ. Mwĩhoko wa athuri nĩ atĩ mũbango wa kwaramia kanitha ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra, mũgumo ũyũ wetĩkĩra kwehera haha. Kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩrangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.